ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na kũrora mũrimũ wa COVID-19, arĩa maroraga andũ arĩa marĩ na thĩna wa kuona na kwaria, maugĩte andũ aingĩ marĩ na mathĩna maya makoretwo makĩona ta matiganĩirio amu marĩ na mabataro maingĩ marĩa magĩrĩire kũrũmbũiyo. Kwa mũhiano, maugĩte mamwe ma mendekithia ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kũrũa na mũrimũ ũyũ nĩ maramahinyĩrĩria makĩria gwĩkĩra mask, kuona ũritũ ũyũ ũmagũmagĩra gwakinya gũtaũrĩrwo kĩrĩa kĩrerwo amu matingĩhota kuona iromo cia taũri arĩa maramateithĩrĩria. It is a challenge because they are not able to read my lips. So nitwageretie rĩmwe gũthondeka clear face mask, but the material nĩ yarehaga moisture, ikarehe moisture haha makaga kuona iromo wega. Tũngĩona mũndũ ũngĩtũteithia gũthondeka clear face masks for these beautiful souls, no tũkene mũno nĩgetha manyitage wega piũ, tũramera atĩa. Ta Jane Mathu, ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ na thĩna wa kũigua, augĩte aingĩ ao mathĩnĩkanagio nĩ andũ arĩa matarahota kũmakũrana na rĩngĩ nginyagia andũ a mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga maritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Nĩ anaruta wĩra kũndũ kũingĩ. Na nĩ ageragia mũno kwĩyethera na nĩ aracokeria thirikari ya kaunti ngatho tondũ nĩ mũhete wĩra department ya environment. No ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ na andũ merutĩire gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua kana kuona kuma taũni ya Nyahururu na icigĩrĩra ciayo, makiuga wendi wao nĩ kũgeria kũmacokanĩrĩria na gũtigĩrĩra nĩ maiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũmonetie maũndũ maingĩ tondũ o ta ũguo maigua mangĩkinya kũmenya nĩ ũramenya ũndũ ũcio, nĩ magĩaga na wendi mũno gũkuhĩrĩria mũndũ na makahana tarĩ ho ũngĩthiĩ kũmateithia mũno maũndũ marĩa marĩ namo mao. Jane Kamau na Kevin Maina nĩ amwe a andũ a kwĩrutĩra na wĩra wao nĩ gwethana na andũ arĩa marĩ na wathe ũyũ, makamatungatĩra nginyagia kanitha kũrĩa marenda ona atongoria a makanitha kũmamũkĩra na kũmahe mweke wa kũgoca na andũ arĩa angĩ. Wega nĩ kwamba gũ create awareness tondũ aingĩ haha ona ũyũ abatithĩirio gũkũ Ekana. Ona Monica arĩ gũkũ eka kairĩtu kanini. Makiona andũ matiramayũkia magĩtiga gũka kanitha. No ti nĩ gũthũra kanitha, nĩ kuona ona gũtirĩ na matira include magongona-inĩ. Jane Kamau arauga gaka nĩ karũgendo makoretwo makĩmatwarithia itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mataũkwo wega nĩ maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ oro hamwe na matũũra-inĩ na makĩria gũtaũkwo maingĩ megiĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Na kuona maya ti maũndũ mayũkĩtio nginyagia makanitha-inĩ, Jane na Maina maugĩte harĩ bata wa ũmenyithania mũkinyanĩru wĩgiĩ gũtaũkwo nĩ wathe wa kuona o hamwe na kwaria. Andũ arĩa marĩ mawathe ngũrani na makĩria wathe wa kũigua nĩ amwe a andũ arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ kondorita makĩria rĩrĩ thĩ yothe ĩrarũa na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, na rĩrĩ tũrakũngũĩra mambura ma Easter, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ kũiyũkia andũ a mũthemba ũyũ na njĩra ya gũthoma rũthiomi rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Nyahururu, njĩtagwo Peter Mwangi.